Na ariũ ake o nao metherie. Metherie mena ariũ ake. Akĩmeta igongona-inĩ. Akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, rĩrĩa makinyire, hĩndĩ ĩrĩa makinyire rĩ, Samueli akĩbaara Eliabu mũrũ wa Jesii, agĩthiĩ akĩrehe mũriũ wa mbere wĩtagwo Eliabu. Akĩĩra atĩrĩ, Nĩwe ũyũ. Ngwĩciria rĩu mũndũ nĩ ũyũ. Kanitha, nĩ ti wega tũitĩrĩrie mũndũ ũyũ maguta? Ai, wakĩrega atĩa? Nginya nyota ndĩrauga akiuga aca, hapana, ti ũcio. Ndoria atĩrĩrĩ, nĩ wega tũitĩrĩrie mũndũ ũyũ? Akĩrĩ Eliabu woka tũitĩrĩrie maguta. Akĩrue mũriũ wa mbere wa kĩgongona gĩkĩ. Githĩ tiwe mũriũ mũkũrũ? Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũkwamũrwo nĩ Ngai, ũcio nĩwe Ngai augĩte, mwathĩkagĩrei na mũmũiguage, tondũ nĩwe igũrũ rĩcagũrĩte. Mwathani arogocwo. Amina. Eliabu akĩregwo, mwarĩ wa ithe witũ. Ti-itherũ mũndũ ũyũ ũrũgamĩte haha mbere ya Mwathani tiwe Mwathani athurĩte. We wĩ mũhũri wa biacara, ikara Ikara Nairobi ũhũre biacara. Akĩoneka ti ũcio. Aha. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Tiga kũbaara ũrĩa araihĩte kana ũrĩa athakarĩte, nĩndĩmũregete, tondũ ndionaga ta ũrĩa mũndũ onaga. Mũndũ abaaraga ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ, niĩ baaraga ngoro thĩinĩ. Mwathani abaraga ngoro, ndabaraga ta andũ ũrĩa mabaraga. Koguo nĩ kuga kuma ndagĩka ĩno opinion ciaku ciothe wĩigĩre. Ĩĩ ndagĩrĩire, nĩ na ihenya, ndagatuo, ĩĩ anga mũndũ ũcio, anga nĩ aramũrana mũno, anga magongona nĩ maingĩhire, anga rĩu akĩmwamũra oro rĩu pastor rĩu nyingĩ nĩ reverend. Opinion ciaku wĩke atĩa? Tondũ ti ithuĩ tũcagũrĩte nũ? Nĩ Jehova. Akĩrehe wa kerĩ. Ningĩ Jesii agĩĩta mũrũwe Abinadabu, akĩmũrehe harĩ Samueli. Ngwĩciria mũndũ nĩ ũyũ. Ah, no ũyũ akĩrĩ nginya na mũgathĩ. We no ũkorwo wĩkĩrĩte mũgathĩ ta ũyũ ũcoke ũtuĩke tiwe. Andũ a Ngai, hei rũtha nyamũre mũndũ ũyũ. Nyamũre mũndũ ũyũ. Akĩrĩ na kora na cati. Akĩrĩ o rũhĩa atigĩtie, tũmũnengere. No Samueli akiuga atĩrĩ, O nake ũyũ tiwe Mwathani athurĩte. Ũyũ nĩ amũrirwo tene tiwe. Coka. Ngai akũrathime. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Thank you. Thutha wa ũguo Jesii akĩrehe Shama. Akĩrĩ ahe Shama, ndehera Shama. Ah, nĩ ũyũ. Niĩ ndĩrethaga mũkũrinũ nĩ ũyũ. Nake Samueli akiuga atĩrĩ, O na ũyũ tiwe Mwathani athurĩte. Ta maka gwatuĩka tiwe. Na njĩra ĩyo. Eh, mũndũ wa Ngai. Raini nĩ auga no. Imesema Laini hapana. imekataa. Imekataa. Yote note. Yote yote. Yote imesema hapana. Na Aha. njĩra ĩyo Jesii akĩrehe ariũ ake mũgwanja Ndũndehere, kũrĩ ndũndehere. Samueli. Ndehera, ndehera. Ndũrehe ũyũ wĩ hau. Rehe ũcio. Nĩ ũyũ wĩna maitho mana. Nake Samueli akĩmwĩra atĩrĩ, Aca, gũtirĩ o na ũmwe wa aya ũthuurĩtwo nĩ Mwathani. O nawe nĩ twakũhe rambirambi cia macakaya. O, pole citũ. Twarũgama na pole citũ atĩ we ndũrĩ mũthure. Ah, nĩ ũyũ. Nĩ Hĩndĩ ũyũ. ĩyo. Amba ũtige githĩ ti ũyũ. Akĩinaga wega. Tũnengere ũyũ. Ngai arokũrathima. We inaga. Vero ina. Ina biũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo akĩmũũria atĩrĩ. Ah, nĩ ũyũ. Amba ũtige ũyũ. Ngũria mwĩiraga nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ ũyũ. O nake tiwe. Nginya rwĩmbo nĩ rwa kũrega. Coka o harĩa. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Agĩkora ũndũ ũcio nginyagia gũgĩkinya atĩa? Hĩndĩ ĩyo akĩmũũria atĩrĩ, Wĩ na ariũ angĩ? Nake Jesii agĩcokia atĩrĩ, Nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda na e rũũru. Nĩndigarĩtie ũmwe ũrĩa wĩ rũũru na nĩwe wa kĩhinga nda. Samũeli akĩmwĩra atĩrĩ, Rekania agĩĩrwo. Rĩu rekania, thiĩ ũmũgĩre, mũrehe. Anake aya nĩ igana marenda maguta na rũthanju rwa kũrĩithia. Tũrũgame ithuothe, tũrũgame ithuothe. Daudi ndarĩ mũciĩ arĩ gĩthaka-inĩ akĩrĩithia mbũri cia ithe na ĩronda ihenya. Ĩni mũnake wa Jesii ta wĩka ĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũroro mũiyũ. Ĩni mũnake wa Jesii ta wĩka ĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũroro mũiyũ. Ĩni anake aya nĩ igana marenda maguta na rũthanju rwa kũrĩithia rũrĩ na Daudi. Daudi ndarĩ mũciĩ arĩ o gĩthaka-inĩ akĩrĩithia mbũri cia ithe na ĩronda ihenya. Ĩni mũnake wa Jesii wĩka ĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ oro mũiyũ. Ĩni mũnake wa Jesii wĩka ĩke na ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ oro mũiyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Ngai acagũrĩte. Wapi bangwe na vigeregere kwa Yesu. Amina. Rĩu mũndũ nĩ ũyũ. Rĩu ngwenda gũkwarĩria wĩ hau. Ngwenda maitũ ũrĩa wagũciarire oke mwena ũcio. Jesse rĩu nyambe ndĩmweherie wĩra hanini, maitũ rũgama hau. Ũnyite mwena ũcio wĩ reverend. Kana mwena ũyũ ũngĩ mami. Mũthuri ũgwĩtwo Nyota. Ngwenda nake reverend aikare thutha wake. Ngwenda rĩu mũke nginya haha. Nataka mkuje mpaka hapa. Turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩ mũire turenda. Turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩ mũire turenda. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Turenda maguta, turenda maguta, maguta ma Ngai nĩ mũire turenda. Amina. Itanathiĩ itĩna rĩu rĩngĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na order, ngwamba kwamba kũhe mũthuri wĩ haha geithanie. Mũthuri ũyũ ngwenda ngũrie ciũria. Mũthenya wa ũmũthĩ Jesse nĩ atũrehera ariũ ake othe. Na ithuĩ twakena mũno na twa celebrate tuga nĩ ũyũ igũrũ rĩonete atuĩke. We wĩta mũthuri wake nĩ wĩtĩkĩrĩte tuoe ndungata ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũitĩrĩrie maguta. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ ũtũhete rũtha. Nĩ ndĩmũhete rũtha. Hallelujah. Na tondũ mũndũ nĩ eĩtaga ena gũkũ barabara-inĩ akeĩta akauga ndĩ mũtungatĩri na ti mwĩte. Rĩtana rĩake nĩ ũrĩũĩ, nĩ wonete nĩ mũthĩnjĩri. Nĩ ndĩrĩtĩkĩtie. Nĩ ũrĩtĩkĩtie biũ. Nĩ Nĩ ũĩ nĩ ndungata mũhoi wa Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ ũrĩmũheaga rũtha rwa gũtungata. Ndĩmũhete biũ. Biũ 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 biũ. Biũ, biũ. Hamwe na nyũmba yaku. Hamwe na nyũmba. Nĩ mwamwĩtĩkĩria agatungate. Tũmwĩtĩkĩrie. Nĩ ũrĩmũcapotaga na indo ciaku tondũ wĩ mũhũri wa biacara. Nginya thĩ ĩgathira. Nginya thĩ ĩgathira. Nyũmba ĩno nĩ ĩkũihũra indo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwĩra athuri nĩ aingĩ. Reke mũthuri ũcio tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria gũtũhe rũtha. Ngai akũrathime. May the Lord bless you. Ngai arokũrathima. Rĩu nĩ Okay, Master Jehovah. Okay, Jehovah. Okay. Amen. Aha. Amen. Okay, Jehovah. Amen. Amina. Okay. Sign over. Amina. Amina. Ndĩrera ũkũhoe rũtha rwake gũtungata. Ngerwo we ũmũ support na ũmũnyitĩrĩre. Na ũmũhe rũtha na ũmũtindĩke athiĩ kũraya. Kũmũtindĩka na indo ciaku, kũmũnyitĩrĩra na kũmuonia ũndũ ciareka nĩ mwega. Na thĩinĩ wake rĩ, agĩtungata rĩ, ndũkamũhe pressure. Thĩinĩ waku, nake arerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wake arĩkia kuma kĩgongona-inĩ rĩ, agetĩkĩra gũcoka mwena waku agatuĩka mũtumia na maũndũ macio makagĩra. Koguo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakũhoya rũtha nyamũre mũtumia ũyũ atuĩke mũthĩnjĩri. Nĩ ngũhete rũtha. Amina. Mũhũrĩre irũhĩ rũngĩ rwega. Hallelujah. Thank you. Ngai akũrathime. Thiĩ ũhurũke oro hau ũkũhurũkĩte, rĩu ndigwo na andũ angĩ me haha. Rĩu raini ya gũgĩthiũrũka ndwakĩona harĩa ĩkiumaga. Reverend Beth aranjũria aroria kũnyita ũ, kana kũnyita mami kana kũnyita mwana. Tondũ mami nake akĩrĩ haha. Mami nĩ njũĩ nda ya mũciari nĩyo yumaga mũthĩnjĩri. Mwana ũyũ tondũ no ũciarĩte na ũgakua. We nĩ ũrona tarĩ kwĩĩte ĩtĩte kana nĩ mũthĩnjĩri? Mũthĩnjĩri ũyũ. Nĩ mũthĩnjĩri? Wĩna ma na ũhoro ũcio? Ĩĩ biũ. Angĩũka gwaku no mũnengere kanya ga kũhoya nĩ tondũ nĩ mũthĩnjĩri? Ĩĩ. Nĩ ũtĩĩte maguta make one mwana waku? Mũno mũno. Nĩ ũkũmũhe kĩrathimo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ? Amen. Wĩta mũciari nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndĩmwamũre? Ĩĩ. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria? Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ndĩmũitĩrĩria maguta? Mũitĩrĩrie. Nĩ ũrĩmũhoyagĩra? Ĩĩ nĩ mũno. Thĩinĩ wa ũtungata ũyũ? Nawe nĩ tondũ wa Ngai wake na Ngai wa kĩgongona gĩkĩ na Ngai ũrĩa ndungataga. Nĩguo. Ngai arokũiga mĩaka mĩingĩ, Amen. wone akĩhingũra makanitha maingĩ, Amen. wone agĩciara na akĩneneha. Amen. Ngai arokũhe ũgima wa mwĩrĩ, Amen. arokũhe gĩkeno na akũhe Amen. thayũ. Amen. Ũrokenera rũciaro rwa matukũ maku Amen. na ũkenere rũciaro rwa nda yaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Can you celebrate our mom? Amen. Thank you. Amina. Rĩu ngwenda ũcoke wa harĩa ũthiĩ ũikare thĩ. Rĩu ndĩmũnengere we. Ngwenda rĩu gwĩta mũndũ ndĩronire agĩkobia ũtungata waku. Reke nguonie maũndũ. Uka son, just come here. Uka. Ndĩronire mũgĩka the worship nake mwĩ ngari-inĩ. First I thank you kwa sababu yale maneno tulinena, ulinisikia, ukanisikia kama mtumishi wa Mungu na ukanisikia pia kama baba, ya kwamba muthenya wa umuthi ni ukuona mami wanyu akithie level ĩngĩ, na nĩ tondũ ndĩronio nayo tungata wĩ thĩinĩ waku. Ngwenda tu ũnengerwo microphone ĩyo, ndigũkũria kĩũria, ngwenda ũmũrore, just wish her well katika ministry on behalf of your brothers, nigetha thĩinĩ wake amenye nĩ mũmũhete rũtha gwĩta ciana. Mwangalie tu, mwambie zile the sweet words zile ambazo unaweza kumwelekezea siku ya leo kama mama. My God, just say something. The first